Mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa iguithanagia honge cia thirikari ihetwo gũtigĩrĩra nĩ yarĩkia wĩra wa gũtambũrũkia mahinya mothe marĩa yathĩrĩirwo gĩgatiba kuma kũrĩ thirikari nene na kwĩhokerwo thirikari cia matũũra. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya Teresia Mbaika akiuga rĩu makirie gũtiriha mĩhang'o ĩno ĩrĩa maratiriha na honge cia mĩgũnda na waki wa manyũmba. On Monday last week, we launched the evaluation exercise, phase 2 of it, to 30 counties, whereby we are now valuing land and buildings. And this is together with the county government. We are working together with county government. The county team is actually under the chairmanship of the respective county secretaries. So this is a collaborative exercise where we are working as a team to ensure this particular activity is finalized. Hĩndĩ ya ikereka rĩake rĩrĩa rũhonge rũrũ kuonania makinya marĩa rũkoretwo rũgĩtacũkia kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Naivasha, mũmbunge wa Ugenya David Ochieng augĩte nguruhano gatagatĩ ga thirikari ici cierĩ nĩ ikoretwo ikĩhotomia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. The Council of Governors and the national government keep talking, avoid disputes, and as has been emphasized this morning by the Honorable Wetangula, avoid going to court on each other. Use the law as provided. Let's avoid using money we should have used to develop our counties in courts. These last 2 weeks or 3 weeks, we've had this thing in Parliament where there was a case about transferring monies on roads to the counties. We have now resolved the matter through talking to each other, and governors had to withdraw the case from court. If we had spoken before they went to court, this would have been resolved. And so as Parliament, we are encouraging the two levels of government. Keep talking to each other. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ rũrĩa rũtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ruo Kĩthĩnji Kĩragũ rugĩte gũgĩkinyĩria ihinda rĩrĩa mahetwo nĩ megũkorwo marĩkĩtie wĩra ũrĩa maheirwo nĩ president wa gũtigĩrĩra mahinya maya nĩ matambũrũkio kũringana na gatiba. So the counties are doing elements of all the devolved functions, but there are elements of them which they have not done, which is why His Excellency President William Ruto said that we need to transfer all the functions to the county government. And we are in a point where we are about to do that. And therefore, on that basis also, transfer more resources to the county government. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.